Akenya nĩ makoretwo na hahũ thutha wa rũhonge rwa ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ CAK kuga nĩ makahoria raini cia thimũ iria itagakorwo ciandĩkithĩtio werũ gũgĩkinyanĩria tarĩki 15 mweri ũyũ. Rĩu rũhonge rũrũ nĩ rũthathaũrĩte makĩria nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie ikinya rĩrĩ gũtacũkio. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Ezra Chiloba augĩte ikinya rĩrĩ rĩacũngĩrĩirio nĩ ũthuthuria watabanirio mweri-inĩ wa gatatũ mwaka mũhĩtũku na ũkĩonania kũrĩ na Akenya matandĩkithĩtie raini ciao cia thimũ na nĩ kũrĩ na raini ciandĩkithĩtio rungu rwa gĩbandĩ kĩmwe na mwene gĩbandĩ ndaramenya. Ningĩ Chiloba nĩ augĩte ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio nĩguo gũtigĩrĩra kambuni cia kũheana motungata ma thimũ irĩ na rekondi ya ihinda rĩrĩ ya andũ arĩa marahũthĩra raini ciao cia thimũ. Telecommunication operators keep an updated record of all the subscribers, of all the subscribers. How will they go about making sure that this happens? Is to provide tools that will enable citizens to actually verify, make it easier for them. So you can actually verify, and I will encourage you to do so. However, if there is a shortcoming in terms of what you find during the verification exercise, it's mandatory that you actually go ensure that that information is corrected. Ĩgakorwo ĩrĩ bata mũno kũmenya atĩ namba ĩno kana message ĩno yaumire kuma a certain number, nĩgetha kũngĩgakorwo nĩ tuge nĩ mũndũ ũnyitĩtwo, ta rĩu ũrĩa ũiguaga atĩ kwĩ mũndũ ũnyitirwo na andũ ao nĩ marahũrĩrwo thimũ magĩtagio mbeca nĩgetha mũndũ ũcio arekererio rĩ, nĩ wamenya rĩu namba ici ingĩkorwo irĩnjĩstĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, ĩgakorwo ĩrĩ raithi mũno kũhota kũnyita andũ ta acio. Aheani a motungata ma thimũ Safaricom, Airtel na Telcom nĩ maugĩte mũtaratara ũyũ nĩ wa tũhũ na mũndũ no ahote kũrora kana kandi yake nĩ nyandĩkithie kũhĩtũkĩra kũhũra namba *106# nĩyo *106# hatarĩ bata wa gwĩkinyia kambuni-inĩ cia kũheana motungata ma thimũ. Whereby other numbers pop up on your ID and you do not know those numbers, you must take initiative to go to your service provider to have those numbers deactivated if they do not belong to you. The exercise itself, I want to say it is free, free in capital letters. Kũrĩ aciari arĩa ciana ciao irĩ na raini ciandĩkithĩtio na gĩbandĩ kĩao nĩ morĩtio gwĩkinyia nduka-inĩ cia kũheana motungata ma thimũ na birth certificate ya mwana nĩguo raini ĩkorwo ĩkĩandĩkithio kũringana na mwana ũrĩa ũramĩhũthĩra. Certificate rĩ, nĩgetha system ya thimũ rĩ ĩkorwo ĩkĩmenyaga atĩ ũyũ nĩ mwana, meaning mwana ũyũ we mwenyewe kana thimũ yake ĩngĩoywo yanjie gũtũmĩrwo na maũndũ, for example gambling, na gambling ndĩtĩkĩrĩtio ciana, system nĩ ĩkũrenga. Chiloba nĩ areganĩte na mũhuhu wa atĩ mũtaratara ũyũ ũratabanio nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene, akiuga mũtaratara ũyũ wambĩrĩirio mwaka mũhĩtũku ũguo ndũkonainie na gĩthurano. Kũrĩ Akenya arĩa matandĩkithĩtie raini ciao cia thimũ na gĩbandĩ kĩao gĩa bũrũri marĩ na ihinda rĩa thikũ 5 gwĩka ũguo kana raini ciao ihorio. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.